Gũkũ Nairobi, mawakiri acio mambĩrĩirie mũrũrũngano wao kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park kĩroko gĩa thaa 2 manyitĩtwo mbaru nĩ ateteri a ihoto cia ũmũndũ. Arũrũngani acio macoka mathiũrũrũka barabara-inĩ cia mũciĩ wa Nairobi makuĩte mĩhiano ya mathandũkũ ma gũthika mĩĩrĩ na mehumbĩte nguo cirĩ na ndũmĩrĩri ya gũkũmithia kũragwo kwa wakiri Willy Kimani na andũ angĩ erĩ arĩa moragirwo nao. Arũrũngani acio macokire marũgama thanamu-inĩ ya Dedan Kimathi hakuhĩ na mũkawa wa Hilton, macoka merekera thanamu-inĩ ya Tom Mboya mũkĩra wa bara ĩyo, kuma harĩa merekeire igoti-inĩ itũgĩru nĩrĩo Supreme Court, harĩa manyitanĩire na kĩama kĩa atwarithia a bikibiki na ndereba cia taxi nĩguo kwaria na andĩki a mohoro. A taxi representative from Westlands. We are sad and we are coming here with a lot of pain because we have lost a friend and a client. Border operators have been on the receiving end. Why? Because now the police find it very easy to manipulate the border sector. Na kuo mwena wa Machakos kũrĩa andũ acio atatũ moragĩirwo, mawakiri nĩ mahingũrire ibuku rĩa macakaya igoti-inĩ rĩa Mavoko. Mwaria wa borithi Charles Owino nĩ auma na kahinda karitũ akĩgeria kũiguithia mawakiri na arũrũngani acio gũkũ Nairobi, arĩa mekwendaga kwarĩrio nĩ munene wa borithi Joseph Boynet, ũrĩa toima wabici-inĩ kahinda-inĩ kau. Unajua mimi kama askari nina jukumu ya kuchunga maisha ya kila mmoja. Mĩrũrũngano ta ĩno ningĩ nĩ ĩtabanirio mena ngũrani ya bũrũri ta Malindi, Mombasa, Kiambu na Homa Bay. Kaunti-inĩ ya Nyeri mawakiri a gũkũ nĩ matarĩirie kĩeha kĩao kumana na ikuũ cia atatũ acio. Otherwise nĩ tugĩte kaba tũngĩgĩkua tondũ rĩrĩ andũ aya no nginya marepresentwo na no nginya tũrute wĩra ũrĩa tuoete muma nĩgetha tũrute thĩinĩ wa Kenya. Mawakiri bũrũri-inĩ maugĩte kiumia gĩkĩ matigũkorwo magoti-inĩ o ta mũtugo, magĩcakaya kũragwo kwa ũmwe wao. No kũgerera ndũmĩrĩri, mwandĩki wa rũhonge rwa magoti Ann Amadi augĩte macira nĩ megũkorwo magĩtabanio o ta mũtugo na mawakiri makorwo matarĩ igoti-inĩ, acirithania matue mwerekera kũringana na ũritũ wa cira kĩũmbe. Tuko hivi tunamalizia hapa na wimbo wa taifa, alafu nĩyo bicere yatinda mĩena ngũrani ya mũciĩ mũnene wa Nairobi, bicere yakinyĩra mũthia kĩhingo-inĩ kĩa wabici ya mũnene wa borithi Joseph Boynet. Arũrũngani acio arĩa nĩ hamwe na ateteri ihoto cia ũmũndũ maugĩte no nginya kĩhoto kĩoneke kũrĩ wakiri Willy Kimani na andũ angĩ erĩ arĩa maroragirwo na njĩra ya kĩriga. Maina wa Wairegi, Inooro TV.